Utungata wa gutuma na kwamukira mbeca wa kambuni ya Safaricom M-pesa Global ni umwe wa maria mabururi-ini kihitahitano-ini kia motungata ma thimu mekuraniire thiini wa thi mwaka uyu ngerenwa-ini ya kambuni ya thimu iria ihotete guthundura mutambo mwega wa kugacirithia uramati wa kigina. Mutambo uyu wa M-pesa Global uria kambuni ya Safaricom inyitanire na bengi ya Western Union uhotithagia mundu gutuma na kwamukira mbeca nginyagia makiria ma ciringi 500,000. Kambuni ya Safaricom yaruguririe utungata uyu mweri-ini wa 11 mwaka muthiru itemi-ini ria guteithĩrĩria hari gutuma na kwamukira mbeca na nja wa bururi. Kambuni ingi iria ciamuritwo thiini wa ngerenwa cia kambuni iria ihotete guthundura mutambo mwega wa kugacirithia wĩigi na uramati wa kigina ni Huawei, Synchronos, DMI na Whisby. Maumirira maria makahotana kihitahitano-ini kiu matanyitwo kwanirirwo mweri-ini wa keri mwaka uyu bururi-ini wa Barcelona. Wa Inooro TV.